Ndirakwĩire mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga Roma na Mwathani ogocwo, kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake, tũgĩthiĩ na mbere kũrongoria tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa mana na topic itũ ya kiumia gĩkĩ, wathani wa Jesũ Kristũ. Tũrorete holiday ya Easter, na nĩ wega tũmenyege wathani wa Jesũ Kristũ ũkoragwo ũhana atĩa thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ tũrorete maũndũ maingĩ megiĩ wathani na tũkĩona atĩ kĩhumo kĩa wathani wothe kiumaga kũrĩ Ngai, na kiumaga kũrĩ Ngai tondũ Ngai nĩwe mũmbi wa indo ciothe, nĩwe mũmbi wa igũrũ na thĩ, indo iria tuonaga na iria tũtonaga. Na rĩu tondũ nĩwe waciũmbire ci ciothe na nĩ ciake rĩ, ena rũtha rwa gũciatha, kana twĩna rũtha rwa kũmwĩtĩkĩra atwathe tondũ nĩwe watũmbire. Twacokire tũkĩona atĩ Ngai ndombire mũndũ nĩgetha tu tuĩke wĩra wake nĩ kũmwathĩkagĩra na kuga yesa. Ngai nĩombire mũndũ agĩcoka akĩmũhe wathani. Ririkana akiuga augire atĩ reke tũmbe mũndũ na mũhianĩre witũ nĩgetha athage kĩrĩa tũmbĩte. Ngai atũmbire nĩgetha tũteithanagie nake thĩinĩ wa ũmbi wake. Ũguo Ngai nĩatũheire wathani ũrĩa tũkoragwo naguo thĩinĩ wa gwatha ũmbi wa Ngai. No hau toho, ira nĩ tũrakinyire ningĩ tũrona atĩ mũndũ nĩ ateire wathani wake tondũ nĩ akararirie Ngai. Rĩrĩa aciari aitũ Adamu na Hawa mehirie mũgũnda wa Edeni, ũndũ ũcio nĩ warakaririe Ngai na ũgĩtũma maingatwo mũgũnda, na ũmbi ũrĩa warĩ ũkorwo ũkĩmathĩkĩra ũkĩambĩrĩria kũmakararia. Maũndũ magĩtuĩka maritũ, mũtũrĩre ũkĩritũha tondũ mũndũ nĩ akararia Ngai, rĩu nake nĩ akarario. Reke ngwĩre ũngĩkararia mũndũ ũrĩa ũgwathaga, rĩu we nawe ndũka expect atĩ nĩ ũgwathĩkĩrwo nĩ arĩa wathaga. Ngai angĩrotũteithia. No mũthĩ ndĩrenda tũroretwo nĩ atĩrĩrĩ, thutha wa mũndũ kũingatwo mũgũnda wa Edeni na gũte wathani wake ũrĩa Ngai amũhete, nĩ akoragwo akĩgeria njĩra nyingĩ mũno cia gwĩteithia. Nĩ gũkoragwo na kĩndũ tũngĩta na gĩthũngũ self-made efforts cia gwĩteithia, na unfortunately icio ciothe gũtirĩ ona ĩmwe ĩtuĩkaga ya kũgacĩra kana ya kũrũgama. Ririkana rĩrĩa aciari aitũ marealize atĩ nĩ mehia na nĩ mahĩtĩria Ngai, mageririe ũrĩa mangĩteithia. Kinya ũmũthĩ no tũgeragia ũrĩa tũngĩteithia Ngai atarĩ ho. Maandĩko mekuga atĩ nĩ kũrĩa kĩambĩrĩria 3 mũraini wa 10, hĩndĩ ĩyo maitho mao erĩ makĩhingũka, nao makĩmenya atĩ marĩ njaga, nĩ ũndũ ũcio magĩtumania mathangũ ma mũkũyũ magĩthondekera kĩndũ gĩa kũhumbĩra njaga yao. Noguo nĩguo mũndũ atũraga ehagia rĩrĩa mũndũ arucire wathani wake ũrĩa ahetwo nĩ Ngai. Nĩ kwagĩire na ũhoro wa gũconoka na ũhoro wa guoya ũrĩa waingĩrire thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Rĩu mũndũ ekire atĩa? Ageririe kũmenya ũrĩa ingĩteithia, wĩteithie wĩringie, haha nĩ hanya rĩrĩ, nĩguo njiguaga andũ makiuga one ũrĩa angĩteithia. Na reke ngwĩre effort ĩrĩa njega mũno ekire nĩ gwetha mahuti ma mũkũyũ kana mathangũ ma mũkũyũ nĩgetha ehumbĩre namo. Na reke njuge effort ĩrĩa yothe tũmĩkaga ya gwĩteithia Ngai atarĩ ho ĩkoragwo ĩ mahuti ma mĩkũyũ. Nĩ nyendaga kwĩra andũ ũndũ ũyũ atĩ ona ũtananjĩra mabataro maku marĩa wĩnamo maingĩ, ũrĩa warĩ wa mbere kũmenya mabataro maku arĩ Ngai. Ririkana nĩ Ngai wamenyire Adamu nĩ abataraga mũtumia, ona Adamu atarĩ eciria ũhoro wa mũtumia na akĩmũthondekera mũtumia. Nĩ Ngai wamenyire mũndũ ũyũ mahuti maya nĩ mekũma gũgĩkinya hwaĩ-inĩ, agĩcoka maandĩko maigaga atĩ agĩthĩnja kagondu na akĩmahumbĩra na rũa rwakuo. Ngai nĩ ahotaga kũmenya mabataro maitũ makĩria ya ũrĩa tũngĩmamenya, na tũtanageria njĩra cia gwĩteithia nĩ wega tũgathiaga kwĩ Ngai. Mwathani, ũndũ ũyũ nĩguo ndĩracemania naguo, ũngĩndeithia atĩa? He ũũgĩ wa kũmenya ũrĩa ingĩka na nĩgetha ũndũ ũyũ ndũkangie, handũ ha kũhanyũka na kũu ũkĩgeragia ũrĩa ũngĩteithia. Even my own people kana family yakwa nĩ ndĩmeraga ũtanahanyũka kũrĩ niĩ kũnjĩra gathĩna karĩa wĩnako, ambe ũmenyithie Ngai, tondũ Ngai nĩwe mũmbi, nĩwe mwathani na nĩwe source ya solution ciothe iria tũngĩkorwo tũrĩ nacio. Rĩu rĩ, mũndũ nĩ ageragia njĩra nyingĩ mũno cia gwĩteithia, ehumbire na mahuti na Ngai akĩona mahuti ti enough, akageria njĩra nyingĩ. Ũrĩa nawe ũgeragia njĩra nyingĩ mũno cia gwĩteithia ũtanamba kũmatha Ngai, ũkahũrĩra
your parents, ukahurira hi aciari aku, ukahurira arata aku, ukahurira uncle, godfather, handå fulani, woi ndina kaundu no undeithie, na hindi ureka maundu macio Ngai nduri uramwira, ukanyuka kuri pastor nigetha umwire maundu maku ahoe hamwe nawe, no Ngai ndoi. Ni tukoragwo twina uhoro ucio wa kwanyukira andu handu ha kwamba kwanyuka kuri Ngai. Twethaga uteithio kundu kungi, tugetha uteithio na haso citu. Niguaga andu makiuga ati the master of my own destiny, ni thondekete gutire mundu undeithie. Macio ni maheni ma shaitani. Ngai angikwagithia opportunity yo akuheire, na ndu aria tikuhaka wakire Ngai ni angemaheire the same opportunity. Ni wega tukenyihagia mbere ya Ngai, tukamenyaga ati kiria giothe twinakio ni Ngai utuhete. Gutire mundu ngiuga I am captain of my own destiny, gutire, tondu ithuothe twi umbi wa Ngai. Ni Ngai ututhondekete kana watumbire, na ni Ngai utuheaga opportunity cia guthie na mbere na muturire uria tuthiaga naguo na mbere. Ni maundu mariku geragia na Ngai ndariho. Ririkana ona mageria gwikira mahuti matia mateithirie, ni Ngai wa maheire solution. Ririkana ona makigeria gwaka muthirigo wa Babeli nigetha makinyire Ngai, they never succeeded. Gutiri undu ungigeria Ngai atariho usucceed, tondu Ngai ndakumbire wiathage. Ngai akumbire ahana mwathani waku, na nikio turarora uhoro wigi wathani wa Jesũ Kristũ kana wathani wa Ngai thiini wa miturire itu. My brother, my sister, ni undu uriku urageria na Ngai ndaui? Ni relationship iriku urageria gucokaniriria na kinya nduri urathie mbere ya Ngai ukamwira mwathani ndeithia, mwathani ndeithia? Na reke ngwire kiambiriria kia mundu guteithio ni Ngai ni gukinya mwisho waku. Ugakinya mwisho waku ukera mwathani ndikwigia ringi, ni ndakunengere, ndwanyumbire nigetha ndirutanagirie kana ngeragie, wanyumbire nigetha ngakoinbovu, wamunengere. Riu kuma hau aiko ni wirite Ngai iko uria Ngai eguguteithia. No undu wa bata makiria, Ngai ni uria ureka. Ndukageria undu Ngai atariho, ndukageria undu utamenyithĩtie Ngai. Menyithia Ngai, nona wamenyithia Ngai, go ahead wiki uria Ngai uraigua Ngai agiguteithia utuike wa gwika. Maandiko maratwira ati uthingu wa mundu uhana ki matangari kana nguo ndarukangu mbere ya Ngai. Tutikageria gukenia Ngai na maundu maitu. Neo difference ya relationship kana kugia ngwataniro na Ngai na religion kana kira tugitana githungu religion igeragia gukenia Ngai, ukaheana kanitha-ini, ugateithia thini, macio mothe icio ciothe ni nguo cia mukuyu, ni mahuti ma mukuyu urageria gwika ati. No reke ngwire undu uria wamane ati riria wagia na relationship na Ngai ureka undu uyu tondu Ngai ni araguteithia, riu eka maundu macio mothe magatuika makuguna muturire waku na magaguteithia, tondu ti kugeria urageria gukenia Ngai, ureka undu ucio tondu ni ukenetio ni Ngai na Ngai hamwe nawe. Ngai angirotuteithia tutige self made effort ati cia gucokia wathani witu umire kwi Ngai kuma kiambiriria, na angikorwo ni tukuhota gwatha maundu ma muturire no nginya tucokerere Ngai. Ngai angiroga ucio. Ni ndacokia ngatho ni undu wanyu kunyitanira hamwe nanie. Reke tuhoe hamwe na twire Ngai ni thengio. Ni twagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesũ ni gutwariria na gutumiria kiugo giaku muthenya wa umuthi, na waturirikania ati we nowe ungitucokeria wathani uria twateire riria Adamu na Hawa mehirie. Twanageria maundu maingi magwiteithia thiini wa miturire itu, twanageria maundu maingi mwathani utariho, tukageria kwihangia na njira ngurani, na mwaitu mehaha ni heart kana ni maraigua thiini wa ngoro ciao ni mena ruo ni undu wa maundu maria manageria na makafiru tondu mwathani ndwari hamwe nao. Ni hoya tungihoya muthenya wa umuthi ututeithie ati kumenya ati njira iria tungicokia wathani thiini wa miturire itu ni kuheana miturire itu kuri we mwathani, na nigetha maundu maria tungihota gwika thiini wa muturire magie na meaning na matuike magututeithia. Tutigake muthiringo wa Babeli amwe itu twihang'agie tugeka maundu manene magacoka mothe makaharagana makagwa tondu Ngai ndwari thiini wa mĩri ya maundu macio. Tuteithie kumenya ati miturire itu no ituikire ya kurugama angikorwo ni tukweheana rungu rwa wathani waku. Niwe wateithire Adamu na Hawa na kumahe nguo cia rũa riria nguo ciao ciarĩ mahuti. Ni twagutia na ni twagucokeria ngatho ni gutwariria na gutumiria kiugo giaku muthenya wa umuthi thiini wa Kristũ Jesũ mwathani witu twahoya na twetikia. Amen. Amen. Ngai amurathime na mwike wega. Ni ndacokia ngatho na ni ndakena ni undu wanyu. Josephat Kimani, my brother, ni ndakena ni gukuona Ngai akurathime ni message yaku. Mwina Karathi Halon wi kirathimo my brother, ni ndacokia ngatho ni gukuona.
Julius Kamau wa Njoroge, asanti sana nĩ kũnyitanĩra hamwe nani, onawe my brother mwĩna Patrick Mbũrũ, mwĩkĩrathimo na nĩ ngenaga nĩ ũndũ wa wendo wanyu, nĩ ũndũ wa ngwatanĩro yanyu, na ndĩna mwĩhoko atĩ kiugo kĩrĩa waigua nĩ gĩgũteithagia, na to ũguo nĩ wethaga mũndũ ũngĩ ũngĩteithia na kiugo kĩu. Ngai amũrathime na mwĩke wega, amũhe mũthenya wa ũhotani, tiga kũgeria Ngai atoi, menyithia Ngai mabataro maku me mothe, trust in the Lord with the whole of your heart and lean not on your own understanding. Nĩguo maandĩko ma Ngai matwĩraga. Benson Maina ndakena nĩ gũkuona nawe, Ngai akũrathime my brother, mũtindie thayũ na Ngai amwĩke wega. Asanteni sana, thengio mũno, mũrathimwo.